Andũ milioni 1.7 arĩa nĩ gĩkundi kĩa andũ akũrũ arĩa marĩ na mawathe na ciana cia ndigwa. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũbango wa Inua Jamii Moses Kamau augĩte mamũkĩrĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 3.5 iria Kamau augĩte andũ aya maciamũkagĩra o mweri o ta ũrĩa thirikari yeranĩire. Akũrũ 1.2 million kwina ciana cia mĩcirĩ na ciana cia ndigwa around 450,000 na mĩciĩ kana households iria ciĩna ciana kana andũ arĩa mena mawathe kĩndũ ta 70,000. Koguo ni in total twina andũ milioni 1 kana milioni 1.7 arĩa tũrarĩha mbeca ici na tũmarĩhaga every month. Kamau akĩbe mũkana ikundi ici kwĩthema kũingĩra gĩterenge-inĩ kĩa tũrĩa nĩme. Mũtongoria ũyũ augĩte nĩ kũrĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩbũthĩkaga kwandĩkithia mũingĩ Inua Jamii, na igũrũ rĩa ũguo nĩ matacũkĩtie ikinya rĩa watho kũrĩ arĩa marakungia mũingĩ wara. Era ĩno ya social media andũ nĩ mahenagio na maũndũ maingĩ, na kũrĩa gĩkundi gĩkoretwo gĩkĩyumĩria thikũ cigana ũna hĩtũku makeĩta Inua Jamii Foundation, na tũkwenda gũtarĩria andũ aitũ kĩu ti gĩkundi gĩa thirikari na gĩtirĩ handũ gĩtanĩtio na Inua Jamii program ĩno. Tũheanaga mbeca cia o mweri cia Inua Jamii nĩ andũ marenda, nĩ tũrĩa nĩme, nĩ andũ nĩ mĩkora, nĩ andũ marenda kũhenia andũ aitũ, na koguo rĩrĩa wona message ta ĩyo watũmĩrwo ndũkahingũre link ĩyo ũraheo kana wĩyandĩkithie inene we. Ithuĩ rĩrĩa tũrenda kwandĩkithia andũ tũthiaga gwa cibũ kana kwa assistant chief kana tũgeta andũ baraza tũkamandĩkithia gũtarĩ na kũhitha. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũtongoria ũyũ augĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, kaunti cia Murang'a, Nyeri na Kirinyaga nĩ gatagatĩ-inĩ ga kaunti iria itongoretie gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na namba nene ya andũ akũrũ. No korwo wĩna pension ya thirikari ndũngĩingĩra thĩinĩ wa mũbango ũyũ. No rĩu aya tũreta village elders na kwĩna mũbango wa kũmahe some stipend kũmarĩha tũbeca tũnini. Ithuĩ tũtirĩ mũbango wa kũmaruta thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa Inua Jamii, tondũ ti kwandĩkwo mandĩkĩtwo ta ithuĩ ũrĩa twandĩkĩtwo tarutia wĩra wa thirikari. Maya mokĩte ona rĩrĩ rũhonge rwa Inua Jamii rugĩte ica-inĩ ikuhĩ nĩ rũkũingĩra matũũra-inĩ kwerũhia riboti ya arĩa maramũkĩra kĩgĩna gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.